ti iria-inĩ o rĩothe gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ mũgũnda-inĩ gwake John Njuguna, ũrĩa wethaga ũboco wake kũhĩtũkĩra ũigi na wendia wa thamaki. Njuguna aigaga thamaki mũthemba wa Tuteru na arĩ na ponds makiria ma 10 mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩtanyihĩirie mĩaka 5 rĩu. Nduka-inĩ kana mbucĩrĩ-inĩ iria ciĩkuo cia thamaki twendagia thamaki citũ na kiro. Nĩguo na mũndũ ũrenda ciringi 100, wĩna ciringi 100 nĩ ekuona thamaki yake atĩa arĩ. Rĩrĩa gĩkundi kĩenda gũkorwo ũrĩithia-inĩ ũyũ kĩbataraga ciringi 200,000 iria ihũthĩkaga harĩ maũndũ matiganĩte ta irio na gĩcunjĩ kĩa 60%, ũgũri wa thamaki nini na gĩcunjĩ kĩa 10%, namo maĩ aruti a wĩra ũndũ ũmwe na mahũthĩro mangĩ ikoya gĩcunjĩ kĩa 60%. Thutha wa mĩeri 3 mũrĩmi nĩ ahotaga kwendia tani 3 cia Tuteru o tani ĩkiuma ciringi 200,000 na koguo akamũkĩra baita ya ciringi 400,000. Njuge atĩrĩrĩ, thamaki ĩrĩaga 10% of its body weight so that I get the raw materials from them. Scientifically ĩngĩrĩa ũguo nginya ĩkinyie 1 kilo, yo nyene ĩkinyie 1 kilo, ĩkoragwo ĩrĩte half a kilo, irio cia half a kilo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matahotaga kũhũnia thoko yaguo ya thamaki, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo na rĩthugunda rĩa kũingĩrĩra biacara ĩno ya ũkũria na wendia wa thamaki. Na through Kameme TV no nyende kwanĩrĩra njuge atĩ korwo thirikari no yũke na policy ya thamaki korwo arĩ cio primary user ya maĩ mothe, ithuothe no tũkorwo na thamaki na no tũkorwo tũrĩ quite healthy. Rĩu itanya rĩa John nĩ kwandandũra ũkũria icigo-inĩ ngũrani cia gatagati ka bũrũri nĩguo kuongerera mũigana wa thamaki iria ciendagio kuma icigo ici. Mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Mĩeke ta ĩno ya ũkũria na wendia wa thamaki nĩyo akenya aingĩ na mũno mbeũ njĩthĩ marathing'ĩrĩrio nĩgetha mathiĩ na mbere na kũingĩrĩra nĩgetha monage ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataru wa Mwangi.